We urerorera Barothi wa Thayo TV, utanaba kwirorera video o yothe ririkana subscribe. So how are you, Jean Njeri? I'm fine, thank you. Weega na ndina thayo mwingi wa Ngai. Yeah. Na kwira no woneka. Amen. Tithero mundu ekuhera ngai akamuohera necokaga akamuheriri. Niguo. Jean Njeri tatwire kwanyu niku na gucine kugoka hanini nigetha tukotige kuigua wega. Nie njiarirwo kundu gwitagwo Embu. Ndirakuigua raria kahora. Nie njiarirwo kundu gwitagwo Embu, Runyenjes. Runyenjes, handu hetagwo atia. Na nikuo guthomera na urererwo. Sha. Njiarirwo ku ngimenya na ngoka kurererwo ri. Ithuĩ turereirwo Majengo Embu town na by a single mom. Majengo Embu town. Yeah. By a single mom. Yeah. Me and my late sister. Yeah. Riu ni miaka iriku yo? Iyo ni miaka ya 80s na early 90s before my mom left to be the Lord. Tutoleka hora hau we utirore mamwanyu okire hi gukihuruka na mwatigwo moko-ini mau na niki na gugucoka guikare atia. Okay, ithuĩ twaciarwo ri my late sister niwe wari first born, niwe wari mukuru wakwa, then nie. Then I knew the family yakwa rotated between me, my mom and my late sister. But my mom was not married. So tutiari na mundu ya tureta fafa. On that issue, gwitu gwokaga umuthi gugoka uyu ruciu, and we had no right kuria mom uyu no kana uyu no. But you are real mom. Yeah. Mamwanyu ari single mother. Yeah. Acio mukagania ni athurikana. They are men. They are men who used to come sleep with my mom around. So as a child, tutingiahotire guthii kuria mami uyu no, uyu ndanoka niki, but you are happy because they were providing. Yeah, uguo nigo twakurite. Oiga mwari igana? Twariri. Na mutingiarutire mamwanyu mahitia tondu mukiri ciana. Asha twari ciana nini at those age I was 5 years, 6, 7 there, but ni tuonaga partners ingi nyumba. Yeah. And that some used to beat my mom until you feel no ugo tigo gwendaga, but tutiari na kiuria tungiuria. Yeah. Riu hindi yo meguka nginya mukinya ijiriko. Nimokagire until my mom died. Yeah, nimokagire nginya ndi kindu class 7 because he handu hakinyire nie ngirugama my sister kirathi ngimuruga kirathi agicokera nui tene ngwacokagirwo muno akianjiri kuigwa intimidate tondu ari na nyondo nie ndi munini ni ndamuhituka. Even by the time I got to class 7 ari class 4 koguo ru nie ndiari na right ya kuria because I was the younger. Wathi kuri his voice mami agakuria roria wi town, so we had to be watho-ino wake. Mwabindagwo mukire. Twabindagwo tukire. No wi mwana ni urona ti undu mwega ari. Ndionaga wi mwega tondu ciana iria ingi ciarugama kirathi cukuru kuga okay tutiagaga kindu. No mwana arugama akauga njitagwo fulani wa fulani. We urarugama ukauga witagwo fulani na mamu wanyu. So ni twaigua tu intimidated muno. Thaingi ndarugama ukaigua mwana auga ndirareheirwo ni dadi. Ukaigua uru. Then my mom kuria aciaritwo ri nyina ni akuite areretwo ni step mother. Koguo ru twathii gicagi ukonaga step shushu ria wiho nginya umuthi ri aratu treat funny. Aya ciana ru twathii Christmas ugakoraga andu mokire na ciana ciao na baba ciao as twina mami kana ringi mami ni athia to drop na acoka cuguri ciake town. Koguo mundu ni aiguaga kaigua uru kaigua hinyirikite ngoro no ndungiuria, but we grew up that. Yeah. Athuria moka mego provide kiria giothe mwabataraga. Ni marihaga kanyumba tondu tukagiikaraga getagwo ga single room. Nowadays I understand getagwo ga single room ni makiguraga na makagura irio na ni twakiha muhothi cukuru ni twakirihagirwo tutiagaga tutingatagwo. Yeah. Ndigwenda kuria mari igana mari aingi mari ingi athuri tofauti. Yeah. Okay, nigetha mamu wanyu uke gukua ri. Yeah. Ni matigite guka kana niki kia mu? No mokaga. My mom I came to realize later
my mom muthike na tene. My mom okiria kirwara akianjiria kurwaranga kurwaranga. At that time I was nidaigirite form 1. Akianjiria kurwaranga ajia kurwaranga tukamutwara Embu tukamutwara ku but ndekaga ati ndahonaga. So riria akuire ri andu aria twaikaraga nao neighbors they were so good. Ni twagikara majengo and everybody was like muthako no ucio, so they knew each other, they were birds of the same feathers. Ni atwarirwo thibitari na agitwo etwo ri we had to go home kwao. Indi mwina miaka igana? Idio ndari form 1. O form 1. Yeah. Iga kangi? Kau kangi kari class 7. Athi atwarwo kwao twathie twauga ni akua ri ni twathire na my grandfather, the real father of my mom, ari muoyo at that year because it was back 1996. Ni amurengire muthenya wa mathiko na in fact twacokire nake na neighbors aria matutwarite ni maturengire na akiuga ndeguthikwo ku thu mathiko mari mabange. Okire akigurwo kaburi Embu town na agithikwo. Arikia guthikwo ri ntwathire na mbere gu survive me and my sister tukianjirie na mbere gu survive ku Embu town. Neighbors were helping us but with the time ni manogire. But there was a friend of ours okire niwe riu watukuire kuma Embu town agiturehe na guko. Kiuria ni riri mami wanyu ndari na sisters na brothers? My mom ari na sister umwe wake. They were not in good terms. Tondu at that time tondu mami akua ri na aya manoga ni guturihira nyumba neighbors ri and well wishers ri ni tugithii gicagi. Twathiete ginya gwa cifu. It's something we took a wrong process but it didn't work. That's why I say I forgive them. Twathie ri maugire mami aku kwanza my grandfather augire mami ni amuconorire akwire ikugia giconoko tondu hindi yo ni urakirikana iri andu mohago na menyore at that time. So bitterness yake ri I extended gwitu. So we had no room. Twacoka every time there is a friend ariho wa neighbor okire agitwira no aturehe Nairobi na no tuoneke ibarua. At that time twoka ri ni twarehirwo eka twathire muci wa Kawangware na tukiheo ha guikara na tukianjia ibarua no ibarua ciari cia kwiendia. Ciari cia kwiendia tabotige ni murekirie form 4 tutinarikia ciari cia kwiendia. So ni ndarutaga wira over the weekend. Mundu wa mugire gicagi ni murata twari nake Embu wanyu ni murata muke Nairobi muke wira uriku ni amwira wira uri muroga twari tutuka kuririo wira ni turi thomaga but it turned out ajire guturehera arume nyumba. But me odirikana hedi yari during the holiday no ndairaga ni ngucoka cukuru and I went back to school. So ndokaga nga operate kibarua giakwa holiday yahingo na ngacoka back to high school tondu ndathomagira o Embu. Na ukibarua ni kiriko kiu nigetha ugia ni kuyendia. And it was so good because we had nothing else. We knew nobody in Nairobi. Abotige ati tugatho karuta wira ugacoka cukuru. Yeah. So holiday ni guo roka wira? Holiday ndokaga wira wega muno Kawangware tukaruta wira. Riu ona ndatiga kureherwa andu nyumba iranjiria kumira town gwiyethera Nairobi. Yes, even my sister used to assist me tondu wenda na fatana githomo ringi na ngicoka cukuru na ngirikia form 4 o tukirutaga wira ucio. Wira ucio ni gwa murihagira cukuru? Eni I used to pay school fees. Utiri mundu ungi wandeithirie school fees. Let me ask a funny question. Yeah. Okay, nikiuria weird. Yeah. No nginya ndikiurie. Yeah. Tondu mundu kuhota kwihira cukuru na wira ucio ni kuga ni ararihwo mbeca. Ni twarihagwo wega because we were young. We were young. And men in the streets, the younger you are, the more marketable you are. Like now I can't go to the street. Nobody will look at me. So, wira ucio no ni maheaga boost. Kacukuru citakoragwo na goro kana murihaga mbia cigana kana murihagwo mbia cigana na njira na goro ni ungiathia na mundurume ugwire mwega urihwo 10,000 a night no thie no ngi urege kurihwo hurwo nona now those two contradicting things uthie no ngi magutumire mari arume 5 no guthiete no umwe ucoke udrop ofara ni ngari igithiega. So we had all those things but beside all ni ndamanagire kurikia school na nginyita C. Oh my God. See. Yeah. Na holiday roka guthukuma.
I got C 1999. Ndaigua muno ki avoid kuoria cia andu anyu ni kuga ati mutiakiri ingi uguo ati andu mangiahotire kumonita muturire wanyu mari aingi even they are still there and they are running ni ndia na sister ungi ndakwira my mom ari na sister umwe and he's very rich na ari na step sisters aingi few na nithia kumageithia after I forgive myself from last year I started visiting them tondu mwisho ndathiite kwa my grandfather 2002 mathiko make yeah from there I never popped there again. Nidageria ku keep a distance because every time you go they remind you about ore mamu wanyu akuire magakwiraga moya andu maya Anthony ndui so you kept off. When I came to the street after form 4 how ni hurutwa mereide cietagwo pembe tabontige bombo eno ri wendo warike sister yaku ni aregire ku ni aregire we guku full time eni ego full time na ni akaga visiting eni ukago visit eni niwe woka visiting na friends yakwa mutigwitigira wira ucio muraruta mutireigua ari wira wina asha you are not alone then we had no option mware honoku asa niyo na my mom yemwe tutioi mutio yigai onu mwamuigwa wake gwe twethambaga guthii Sunday school no thaigi ugakora no waheo wira thaigi mami ukahurwo so ukaigwa moral ethi ndukuhota gwika undu yeah riu hindi no mware hunkuri mutikurega wira uria mwaheru mwethe wira ungi we had no option for one nduri woka Nairobi ni woka ni mwahituka Nairobi ni mwathie kundu kureta ukawa ngware toikara stage 2 adu hetagwo stage 2 no areho ku na no ajiria kureherwa thuri nyumba and we had seen this trend with our mother so we thought it is the same business. Oh my goodness. So your mom was your role model. Yeah. Na tutiathia kwene riria muka mwa introduce ri warumeli it was not a big deal muona ona uguo no guo muciari wakwekaga yeah wewe mwiri turia mukuru ndugi akirire wone ni ndari munini I was the younger one. Oh you were the younger uri ungire wa mukuru yeah but ni ndari mbere na githomo yeah uri ange ni arega cukuru ni aregire because ajire ni ekuni support yeah okay ahure Umaraya let's speak the ajire ni ekuyendia okay yendia ani support and consider guthoma. Oh my goodness hindi mwena miaka igana hindi omuka kureho ngoku nigetha murute biashara ndokire ndi form 1 ndari 13 years in prostitution. Oh my god Leuri haya uyu waka amulinki wira ini ucio no oramuriha niwe urarihwo ria mbere ri aturehe wira ini uyu ri tondu niwe warehaga client she was a little bit older na riu tuikaraga onake she was a little bit older oka atulingi wira ini uyu ri ithu aturihana commission but with the time nitwamenyire gwithamba kugura tumiguo tumicoge tukamenya kwirehe kugicuka twajiria kwirehe gicukari niho ru twajiri guka club nights cia kuino tukwinjaga ukariho beta nona ru ukariho beta tondu kuino tukuna muthenya you see me we used to exchange with my sister hey ni tuko nyine muthenya then you are paid better so tugitiga ruwira wa commission but we used to stay in the same house twikarata ka brother ile tu mwane kora mwina same client. Yes. There were rules in the Kolina Shushu, ono mude think ni aturaga muoyo wa street. You can't crisscross any street. Kama wewe ni wa hapa, tadu eyo yete kwa Koinange street. It has bait. Inye mukoparitra kuma haginya hamwekange 8 to 10. Na no ginya muri hehe na bide siede kana korihe at the end of the day before you start your work. No ginya uri he the oldest mama in the street. No ginya muhe tithe yake. No ginya uri he kaju. Na no ginya uri he forithi. Nigetha ayo the nime ukwira haya nime ukwira mukajo ni kwara ati forithi ni ciukite forithi ni gukwara ati kajo ni ciukite na the mother in the street ni guku stage iri cooperate so you na kwari na watho no falling in love even if I come and sleep with you and my sister sleeps with you kutira nako fall in love there was nothing like love in the street. Yeah, let me ask let me call it a stupid question. Who are these clients? Adwaya ali hey no that what had put me away from getting saved. Adwaya ali they are common they are common guys in the street ni adwa hikani na nabete
umwe munathi ukoma nake ukona bete ni yagwo kumutesa ukoya bete ukaiga nigetha gakuhura thimu rucio umwire ko ni aramenda ukaiya bete yes kana ukamudrag nigetha umwiye bete kana wareti nigetha at least yenda indo icio ciake ri oke na commission. Then there are some pastors who comes to the street. Yes. And those ones we were very happy when we hear a pastor is asking for somebody. Tony uramenya hau urari ho about kataguo uguo na gikuthia kuona githungu ndauga hena ndiye mugikuya hena atungatiri atungatiri mokaga street na ni maarihaga wega muno uguo no mugiuga the best paying clients mari pastors atungatiri tondu mundu ndarenda kuonwo we ni kuhurwo thimu urio kana we busy kana uge ndirenda muiritu muna ni matoi na marito tondu egugithie haria onio tondu haria twathia kwiyandikithia onio mbica iria wahuritwo woka wi munini onio mbica kauga uyu kahurirwo thimu ukerwo thie mukawa muna rumu na nona mundu cienda nono handu mundu ciari ha wega muno na no nginya wirwo haria ari ha 50 yo kuneo kibao ici ingi ni ciathie gwaka njuthi gariki yeah uguo gabica hena album ina mbica na ritwa ina mbica na ritwa riu eguka na wahuragwa iria wale young iria gukuruta young beautiful and slim iyo auga neyo ri agathie agithia kore no atungire to muthi ndi mutungu ri ni akirihire gwitia na ni ekwaniko ni andu yeah that was the trend riu Jane no wamenya no wamakia tondu riri riu inyu mwaruta biashara mwahana to ria mundu angithia ndikwo wira na ni ararihwo na ni aratherema na riu haha kwi ni uguthie ringi uthake game yaku nigetha wone cia kando tigari wiria murarihwo kuria ni twathiaga tariria wathie ndunagirwo kuria brother ri rio tagiritwo brother you earn your own money ni ukona bia ciaku no rucio woka ni ukariha time niguo witikirio ukorwo i street ni twathirie uguo kwari na watho gutire ku fall in love na gutire guciara ni twathirie uguo tugithia thuri amwe makianjiri gututhakira uria turakura then we started to say we have to revenging ni how tugatwiria muthuri ukure karaka we go and kidnap the baby niguo akarehe bia ci twarehe tumpe mtoto tabotige ati we aboka ariki uria ararikira egoka agukuwe kana agukuwe muri eri acoke athie auge kumutumira muri eri agree because everybody no arenda share na akiathia mutumire taru heyo athire agitutumira agitute Naivasha on a running vehicle gitokire tugitrace kuri ikaraga tugithie no waringaringa gate we mutumia ni kuhingura even if it's at what time twende tukioya mwana we had done in 3 families tukoya mwana toya mwana wakuhurira thimu bring our money and you bring it doubled arehe tukamucokeria but we've never stayed with anybody's baby yeah twari hagwo like 3 hours 4 hours ni turihitwo tukamanengera. Then we found that one is not working. Tondu he muthenya twathiete riu kundu kungi my friend yahitiritio Thika. Arata akwa ni moragirwo aingi muno. It backfired. I don't know, ndiwe kana ni borithi icio ciatu komborithitie micinga ciatwendirie kana ni atia. It backfired. Tondu kwa ina fire exchange. Kwa fire exchange I lost 7 friends. What? After losing 7 friends, I came back to my senses. Ngiona riu ona kaba thi street-ini riu njoke brothel niguo hote gwika atia kurihagwo na commission. Within that time, I got pregnant. What? But I had many abortions there before. Ino ngigeria kuruta. Instead ya mwana kuma ndajirie ku breed. So eventually I gave birth. That was a big blow. It's a mistake. A mistake. It was a big blow because I ndigathire wira. My sister hidio niokite akarwara na ngamenye na mukingo. So client ni mahanaga tamarahepa tondu ona face ni ajirie gucenjia ndari na ka texture kega. So now I'm growing up, I'm aging. Small girls ni maroka to the street. Muthako ore tukugite twajiri gukidnapaga ni backfire. With nobody to trust to give us arms. Then it backfires. Some of the pro people ni makua.
So here I'm Jane, you are pregnant. Watigaria mweri umwe ugia mwana, your sister is extremely sick. Ni hindi ya dawa cia mukingo cia igwikanaga ta ngurudi, ndihota kunkinyira. Ndungithie wira we mwenyewe. Tondu utigetie mweri umwe. Dude, okay, I used to go to work until I was about 2 weeks to give birth. Those streets they usually say the pregnant women, okay, let me be a little bit, they are sweeter. Koguo ni twathiaga. But you know, you are not paid. Ndungithira udi nyingi, so you are not paid more. You can't stay a whole night. Koguo kaheo kati yaku, okainoka. Eventually I gave birth to my baby boy, who is in Form 1 now. Hey. That was 2005. Geikara no turathiru wira uri wa mishinga ni uriganire tukiona ru handu ha kwirihagirira na kidnap ciana ri, let's deal with the person tumukore wa bici we mwenyewe. Yes, to ni twamenyaga ng'ani arutaga wira ku tondu ti mundu ukite ria mbere kana ria keri kana mwaka umwe ng'eni ni turi twakora emwe na gukirehe gicajama kiari kiuru muno. Twathire tukimukora akiuga ni uria kanitha ciiragwo ageni ni twamakaribia na ndikua kanitha yo niyo kirire ringi ndimiroragira ageni ni makaribia tukiririe moko twari 15 tukirwo no tuheane testimony ria twone kugwagwire tukimirithio turenda bia citu, nothing else. Maarihaga hindi yo twari 15. That was 2006. Abotige andu 15. Yes, mwagera mbeca yeni cia andu eri aria ne 60 na ni aregete na no aroka akoyo ngi na akarihana matharau na tondu haria the old mama in the street ni amui akamwitikiria ithiru tuonaga hena muthako rathako gatagati ka mama in the street and that ugateo tukira ndahunjagia kona ya tukugira ku niu nikio thaingi ndiraugaga ona ungiona iritu me dressed wear up church, don't judge everybody, not all of them are sheep. No. Ni ngoro ya mundu itwaraga kanitha angihe aria magirite deni ciao, you never know. Even I used to tell people nowadays ungikona mundu a very sweet to your children guku tuikaraga brothing takoro wi careful because you used to train girls. Ugo train girls pole pole no kona mwana ni ingira mucoro tondu aingira young like the daughter I have here now, you'll be paid nona uguthio muri hena commission, but within 3 months amenyire wira ona ndarakwira agithii nona. So the older you get in the street it gets a little bit boring. So how did you get out there? Wahotire gwikura atia kuma hau? Ona ndiahotire gwikura immediately. That is 2006 now. I got pregnant again. Gigeria kuruta ikirama ngenyua ki ngithie handu twathiaga thibitari cia hingiro ciari nyingi muno mari stop ndikiuneka riu gituka no rinyitirirwo ritingiuma niho ndagire kana gakairitu ge class 8 this year. After that tugithie na mbere wira ukirehe thina come 2008 I lost my sister. How? My sister was HIV positive but had a boyfriend wa mwendete muno ri mundu oka street ni akomaga na yenge but he used to treat him very well. Ari mujeshi mujeshi uyu ri ni mathire na my sister Thika. The following day twaiguire mwiri wa my sister niguo wakorwo wi muthechange na tuhiu na I think the mistake my sister made according to my judgment ni akuite dawa ciake cia kunywa arafu nona ruka pass ni akuite document ciake. I think manywa mari yo ri mwana kioga ni athire through na akiona the lady is HIV tondu wendetekagia ni eragwo ni andu. People used to say wawira ena mukingo ki but nobody could believe atigiri amuraga adapt to date did amenya athire ko your sister mundu ucio my sister ntwamuoire na twigangia prostitute at that time tukimugundira irima hau hindi amathika gukingira thika hau a class monoria na tukimuthika. That was then. Riu ndatigwo heho-ini ni ngurire ni njiarire ndire na magutigira ciana ndina ciana igiri so hen to relocate muiritu uyu ri nake riu ni atwikire pro ni atwika aria marathie Mombatha ki magoka no nginya riu njaria good company gicaria iritu aria maciarite otani tugithondekaga kurubu tugithie kwanjiri guikara umoja 3 hindi akwanjitie gwaka ko utari gwake muno
ya kwenda mũingĩ mũno runa kuu nĩkuo tworagĩra rĩu ithuĩ nĩ twatigaga twahe ciana ndawa ciĩhoe cia gũkoma tukaumĩra kĩbarũa tugatiga ona kesi ici mũiguaga ciana ihĩagĩra nyũmba that is very true twatiga twacunithia mwana Colgate wega agastimulate wega agakoma ukamenya rĩu ndakoma nĩ thaa 2 ndahiũka taũni ũrĩa ũkorwo rũciũ okay uguo nĩguo ndarera ciana nĩ ũgũcoka umebie ũndũ-inĩ ũcio tina ihenya umire wa kinya mĩaka igana ndaumire last year. What do you mean? Ndaumire last year mweri wa kaigana wa kenda mweri wa kenda yes. What happened nĩgetha ume what happened nĩ twathire na mũndũrũme which was a good friend of ours still told there was no falling in love tũgĩthiĩ nake mandũmĩire me andũ 9 me andũ kenda on the following day akĩhũra mũno na akĩnĩ drop na Ivasha on a moving car after that ndakoirwo nĩ jamaa ona itangĩkwĩra arĩ wakwa because I was bleeding nĩ mahũrĩte na ngathecwo kahiũ haha gakaumanĩra haha ndĩna tũhiũ tũingĩ mũno mwĩrĩ tondũ nĩ twakĩhũragwo na ithuĩ no twageragia ũmang'a you know mũndũ ndetĩkagĩria atuĩke intimidated at all koguo anderi niĩ ndokire taũni jamaa ũcio andigire taũni na akĩhe mbia na ndanjũririe ũndũ but he said he is a good brother ona ndaheire namba ya thimũ niĩ na ngĩgĩikara ndaheo mbia rĩ ngĩcoka nyũmba this time nĩ thamĩte ngauma na Umoja ngoka Ruiru sharing a house with another person nake wĩna ciana 3 tuikarĩte ũguo rĩ niĩ ngĩigua mwĩrĩ nĩ warega piũ I can't do anything ciĩga nĩ ciakua ndirĩ na mbia cia gũthiĩ thibitarĩ so what I did ndokire rĩu ngĩanjia gũtara how I lost friends how I've lost track ngĩtara arata akwa arĩa ndete ngĩona this one I think ngĩona okorwo what used to sadden my heart nĩ gũtara tũrathiĩ tũgakoma na hunjia arabu mũndũ anjĩre honoke thiĩ kanitha iganjerisha hau nĩ gũicĩrwo arabu andũ aya agĩcagi ũguo manjikanirie nja ngĩona thiĩ ca gĩcoka ngĩũria kana nyambĩrĩ rumu icio wa mĩcinga biũ ngĩona ũrĩa andũ mararĩkio kwanza harĩa bypass ngĩona ca ngĩona nyanjĩrĩ gũkidnap ciana nyingĩ andũ nĩ manjũragia ciũria iria mwakidnapaga mwatwaraga kũ to be honest tũtirĩ twaikana mwana more than 3 hours tondũ nĩ tũwĩithe nĩ kũmũhũra thimũ kamera ndũgatinde ũgĩthiĩ borithi nĩ ithuĩ twĩna mwana you better bring our cash and you bring it double tondũ watũrutithia wĩra gũka gwaku the way I lost my friends on that circle ngĩona ca ngĩcokera ndathire ngĩgũra Bible na mbia icio ndaneirwo ya Bible tondũ ndahetwo ngiri ngiuga rĩu rĩ niĩ ngwanjia kanitha yakwa nyũmba rĩu nĩ niĩ pastor wakwa ngĩthoma ciugo ndathoma ũguo tu nĩũĩ gũthoma na ũrimũ ngĩra rĩu rĩ ona ũrimũ waku mũthenya ũmwe rĩu niĩ ndĩ mũndũ ndikaraga itarĩ na gathimũ gaka kanene na ti gwĩtĩĩa yani kambe gũca gaka ndĩ YouTube nĩ rĩ ngonaga andũ makĩheana testimony ciao ngira maybe I may change and change other people then for these children ici rimwe ciranjũria mamuri ndungwana na kisu kamera tulienda kazi tukapata accident ciana cio ndutaga wĩra hoteli Nairobi rĩu kĩhĩ gĩakwa nikiagimarite kiranjirima muthia wira ko turenda guthi riu no nginya ngathie na ngiri igiri ngahaka na hoteli niguo riu twathie nao yes makona ngathie ngekira indo cia wira tugatinda nao kuru ngisafu nona ni kuhaka na hakanite the kiria gĩgĩtũma wĩke ũguo nĩgetha ndũkae gũtuĩka role model mũru yes ni ndĩraga mwana wakwa ndingĩkenda amenye I sleep with multiple men I do this I do that but I'll provide but nona hena handũ hakinyire maicani akianjĩrie kunjira mam aingiani tondu ona mũirĩtu ũcio tuikaraga nake ni athia street nona rĩu turamatika ciana theri nyumba akajira kwa nini wote mnafanyanga hoteli kwa nini hii kazi ya hoteli haina pesa akajira mwingine tunasomanga na yeye aduta wira hoteli na nyina maikaraga nyumba yao maika wewe urega atikare itutuika niki rĩu nĩ tũkũrire mĩaka nĩ ikinyire 30 nĩ ũrakwenda street anesi ni broke kairĩtu kene kana thiĩ ngwĩre mũndũ wĩregete unaona kana old mama in the street ya jike favor aheane mbica yakwa ndĩ mũnini ndathiĩ kũrĩa ndego ndĩ mbauci rĩngĩ andĩhe gakati kanini so ndokire ngĩgũra Bible nĩngĩanjĩrĩ gũthoma Bible mũthenya mũngĩ watch my testimony ma andũ rĩ ngira I think I need to change from me not from outside
from inside. Ngianjĩrie gũthoma Bible ngĩthoma. Ngĩona one he andũ hitĩrĩtie mũno. Kwanza mũno arĩa ndathiaga na athuri yao. That was breaking their marriages. Maybe that's why I never got married. That's why I got children with different fathers, which I can't even today explain. That's one I can't tell. But I love them. I came to accept my children with the love of God from last year. Before we used to live like partners. Ninitishe hii nikupe hivi. But you never, yes, but you never used to sit down. Twahanaga ta partners marakoshea. Post sharing tondu rucini ndakinya ni rucini ndakora mathire. Na magioka hwaini marakora thire. Oni gushare nyumba. Ni gushare ru he aria maingira rucini na amwe hwaini. Yeah. So dokire ngira I have to change. How am I going to reach? One, ndingĩkorwo mũndũ rũme ndĩmwĩre niĩ ndakũhĩtĩirie atĩra mũkague ndakũhĩtĩirie. I decided I'll go on here. Those who will find a place in their heart to forgive me, I also forgive them. Aria twoire ciana ciao tukimahĩrĩria tũgĩcoka kũmahe baadaye, me I ono muthi uyu. So can you speak? No wari kuma ngoro-ini yaku. Yeah. No gwete andu ona kundu kumagweta na maritwa. Au maherere ona haha. Ona haha no ndiraherwo muthi. Tondu kumbura ni guteithagia. Yeah. Aria twoire ciana tukimahĩrĩria tukimacokeria after ransom ya mane yarĩhwo no ndiarĩ nene. Niĩ ndacunga mũhera rĩngĩ na rĩngĩ. Tondũ nĩ njiguĩte ruo rwa mwana na ngamenya na arĩa twathũkĩirie mĩciĩ ndahoya ũrekero mũnene mũno nginya kwĩ Ngai tondũ twanathũkia mĩingĩ biũ na ũrĩa twathũkĩirie kanitha tondũ arĩ o muoyo kwanja hau tanĩrĩra ũcio twathire gwĩtia mbia kanitha-inĩ twacunga mũhera na no tũhoye Ngai onake amũgarũre na atungatĩri arĩa mangĩkorwo no mũthĩ no mathiaga na kũu street-inĩ Ngai amahutie handũ na andũ arĩa mehokagĩra kĩrĩndĩ kĩmarerere ciana watch who is your neighbor. Not everybody. Tondu niĩ taniĩ kũrĩa ndanaikara nyũmba gũtirĩ mũndũ ũĩ ndarutaga wĩra ũrĩkũ andũ aingĩ moĩ twĩ hostess tondũ kamwĩrĩ nĩ kanini nĩ wethamba nĩ wekĩra nguo nĩ weka atĩa waumagara gũtirĩ mũndũ wa kũragia. Then on the other issue landlords no agino kũmenya andũ arĩa wakomborithia nyũmba mareka. By the way, so let's say so handu njikaraga he mũgĩtu ũrakorirwo akwĩrĩire kuo. Yes. Akandina wiki igĩrĩ nĩ gũbutha arabuthaga. Wathikĩrĩria njĩra-inĩ mũriũ makoiga ĩhĩ ithuĩ tũmuonaga aingagĩra ũtukũ na akoimĩra tene. I mean agathiĩ tene na akoimĩra ũtukũ. So gũtirĩ mũndũ ũrahota kwĩrirĩti nake. So mũndũ tũkĩambia kuigua nĩ kũranunga until watu gũkwangĩrwo borithi na makĩhingũra magakora kwĩ mũndũ mũirĩtu akomeire ũrĩtu tuĩka nĩ ndawa kĩnyuire kana nĩ kĩgĩathire na mbere ndũngĩmenya kana nĩ kũragwo. So niĩ ndanona my friends moragĩtwo mũno. I've gone through that and it's so heartbreaking. But niĩ njugaga mũndũ ũrĩa wothe ndanahĩtĩria andũ nĩ nyonaga makĩnyandĩkĩra mtandao-inĩ wale watoto mlichukua kwanza mrudishe. Niĩ na ngoro yakwa ona Ngai nĩoĩ akarugama to mũthĩ nĩ gũtirĩ mwana twathiaga nake kũndũ twamenaga nĩ Njoroge Njoroge ikaraga kũndũ kũna tũgũthiĩ kũu gwake tũgũtiga akoma na fulani tũthiĩ nginya gwake. No hĩndĩ ĩyo andũ nĩ mahotaga gũtirĩca na matiarĩ aingĩ tũgũthiĩ tuoye kana coke tũmũhũre thimũ we Njoroge tiga ũtinda ũgĩthiĩ borithi nĩ ithuĩ twĩna wanjiku waku tarehe ngiri ici tũthataĩ na wongere 10 arehe tũkamũriricĩra mwana. But with the time ndĩrokire kuona macio marĩ mehia moru biũ. Apart from gũthoma Bible kana kũgũra Bible na gũthoma no wahonokire? Nĩ ndahonokire na ngĩjiunga na kanitha wa PCA. Oh my. And I'm doing my classes. Gũthomera kĩ? Nĩ ndĩrathoma maũndũ ma kanitha classes ici cia first believers. What do you wish to do in your life? Nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe wagereire ũkĩarĩria Ngai ũmwĩraga ndĩrenda gwĩka atĩa niĩ ndĩmwĩraga hahe chance hotage kwarĩria the youngsters tondũ niĩ tarĩu gũthiaga kwa PCA rĩmwe nyonaga ciana ciĩtwo ciarĩrio cikarega. Niĩ ndionire mũndũ wa kũnjarĩria niĩ ndionire mũndũ wa kũnjĩra Njeri ũkĩra ũthiĩ kanitha nĩ Njeri ũkĩra ũrĩ rugari ũrĩthambia indo rĩ we wonekaga ta wĩiguaga maũndũ gĩthomo na ihenya rĩ ndũgĩthondeke gũkũ ndĩna mũgeni. Nona niĩ ndĩretwo in such a community niĩ ndĩretwo gũthiĩ kwene tũgakeithanie tũgathake na ciana. I would like to urge parents na youngsters ũkahe mwana waku time. Try to listen to your children. Rĩmwe nĩ tũragia mami mũndũ ũcio arakũhũra nĩkĩ
giki heithi tutangimura kai tutangimuria but aturagia mwitau niki mureha guku what do you bring on the table nyo ringienda kuria ciari ndukarora mwana kire ara bring on the table but listen to that child get to know when they are hurt tani turaturite parallel with my children but from last year mweri wa kenda ndahonoka ri nimararinde sister ka hanini but kuma December we have been good friends and anaona ndoka na my daughter. Yes. You have been good friends. You listen to them. Nimwe ni ndituaga no ko ni ndimahuraga. Ngathikiriria ngaigua urimu ure wothe megwika. Then don't trust your children with your neighbors. Ati ndathie kuona TV kwangania. Kama hauna. Ta ithuĩ twathukirie ciana ciene magioka kuona TV gwitu because ĩrĩa twari street we could manage to buy a big screen na kwa matiri mena karĩa gagutindĩkĩrĩria ka black and white. Geria kumenya neighbor waku aratuika close na mwana waku ni ũndũ wake. What is the mutual benefit? Because no ginya koro he mundu ra benefit kuma hari uri ungi. What are these at sleepovers? No. Ithin twagiaga indi tumoka sleepover because yo ni aramenya ni ndutawira kwa ndege. Ehokeraga mwana oke kurara gwakwa niki. Ndio mwana ana ndekurara ku tuguthie nake street. Ni thie ndige ndamuheana ni heo kati yakwa ngamuoya rucini. Ni ndiho njoke ndimuhe ka percent nake nundu ru ni atwikire spoiled in the mind. Muci nduragura mwana shopping ya kuigana. Mwana aragwitie maguta ukamwira kwanza airetu mwana wa mwanake the same ni mendagio na street ini the same aragwitie kindu karega. That one is a failure to the parents. Tondu mwana uyu agicama Umaraya muthenya wa mbere athi aneyo ngiri ni mundurume na yo muhea pocket money ya 200 ndagatira ku na ndagakwira thina ciaku. That's why andu aingi njemanagia nao kaigua makanjira Jane your testimony was good but no nie na mwana wako tutiaragia tondu ni iganagira na kire ndimuneaga ngimwira gutire mwana uiganagira. Even you it's never enough. It's never enough. Yeah. Kogo no ginya turore whom you stay with, whom you relate with, whom you invite in your families. Yeah. Nino horanirio na maundu macio makoma. Nindo horanirio na maundu macio. Na ngiona tubesha tunini ngianjiria biashara ya kwendia nguo no thaici mwana araingira form 1 yothe yathii thaici ndiretha gwa kuhurira andu. Okay. Hey, we. Yeah. We ucio muturire ngano waritu hawe. Wari murito no riu njigua ni rota wageragira bacio muthe ngai angigutura ugatuika kindu kana ugatuika mundu wa bata thiini wa society na mundu gacenjia miturire ya andu mariku. For the past few years ni ndiona ngai ena bata nani. Wai ngai urage mami urage my sister andu aitu mandege I'm nobody nyajiri kugia ciana kure gutarendekana. Then you tell me there is God. According to me there was God for those of other class but not me. Until I came to a realization last year. Yeah. Kiugo kia mwisho tukirikia. Kiugo kia mwisho tukirikia no njugire atiriri ngai ni atwendete tuothe uguo tuhana. But salvation nire ona go change it has to start within you. Ugetere andu magucenjie because ni njemanagia na andu aingi makanjira bethie ni waire ciana ciene kiki but what I know it's about forgiveness. Yeah, no ginya twinyihie and we should serve as we wait for the kingdom of God. Wow. Yeah. Umuthi wanageria gucenjia cio watigire ku no kamoniria bata wa kwenda ngai. Ruto cio tuikaraga nake ri ni athia street ginya umuthi na ndigua undu rimwe ngiti kuona ciana ciake ngithi gwetha ibaro cia kuhura nguo kona ndakua kau kongaga na mugongo but no ndimuhoyagira ngai. Ndureciria mundu ucio tangigucokia ku ni ndiciragia tondu thirito ya mundu mwaganu na mundu ndirona tari andu eri maratwarana tari ndikwenda go state uria kugirwo but ngai na ngoma matingi twaturiga ni ngoma nduriga mithiire yake na mithiire yaku ri we ni wehereire kuria no gicokerera ngai ndukwenda torehia guikarania nake. Ni ndirehia but it came to a time rire mwana wakwa ara performire wega class 8 ri ni anyitire 365 ndawire balance tufia tutu ndona ngiri 10 ri ngombore nyumba kana nyambe thie ndimwethere cukuru ngionere kenyambe thie ndimwethere cukuru. Yeah. So meaning ngai agikuiga wega ni ukwehera ku ni tarugo no na ngiri 5 ngugietha gacingo na njikare njiganeire ta mwana wa ngai njetereire gucoka kwa Jesu. Yeah. Okay. Yeah. Okay. Ki tuligia tuge atari but promise me that ni ukweherera tondu you know this life utungata uri
wina motungata mere mucina waku we no wacokerire Ngai uria ari mwana ucio uguo ni ize umwe wanyu kugucia uria ungi ni ize kwanza ikoragwo tempting tondu ni tawo ri haga nyumba muno ni we ni arathia kona ari ha nyumba muno ni getha ku convince muikaikarania na tuikarakaranie na njikare na ciana riu hindi ya ndirendagia nguo ri ni ndirajitie kuibanga na ngona I can make it mwana wakwa ni ekite class 8 ria mbere akigia 277 at that time dia honokete mwana wakwa akigeria kwiruta muoyo at that time ndari wa njohi biu ni ndungia hunirie njohi but I used to talk to him ni ndamuhuraga muno physical ndeyuragire ngimwira you have to repeat hena bia nguigirite handu ngimuhenia ithiru mature by next year aripitia inta 365 ni hau ni hode ndaguthamira ngiona mwana uyu ri ni ngumu waste na niyo eto skuru njega St Joseph ngithigiaria na mwarimu ngimwira me in fact I'm changing from another type of life dia mwidire but I want you to accommodate this son shopping ndekire na ngire habia ruthia ndahura nguo ndona matano ndona ngiri gatoma cukuru ni twitikitie ati Ngai gucenjia maundu ndwahonokire no giuka tungata-ini wake urie thina kana utwarane na thiritu cia andu aria so you have to shift. I have to immediately tondu riu you see nyumba ciina raithi niguo you just need a small amount then I kick off na tondu ni njui Ngai ni egutema njira ri ni ugu shift tungatira Ngai hotheka wina hinya muingi muno wa kuruta mundu uria waganu-ini mucokia kwe Ngai mbeca icio hari haga nyumba ri ona no uge ni ndiri haga but make sure you wethe undu wa gutigirira ati we ni wehera na ni wa mucenjia tondu no kuru wikigeranio-ini ni getha Ngai one uguo uraigua wi sawa wi haha mwi nake no ni mothamaki maya we ni we wina hinya muingi wa kumuruta kou ari no ti we wina hinya muingi wa gukuoya gucokia kuria so that should happen within you no nginya utwitua tondu ni ngikuringiriria no wage kunjitikia kana guthikiriria no utungata uria waingiririo ni Ngai tondu ndendaga mweheranire nari waguo ni gutake action as immediately as now. Wow. Tugetea ino ndungi kuga ni uria ikiuga ri muno ni thaitaga especially muthuri athuri amathiaga nja if you're not contented with your wife don't go to girls in the street in fact tondu wanda waide stumagirwo ku ucoke uthio ukome na mutumia waku they affect even children Nagatukinya hau undu uri njui ni ati gutiri undu utari muico na we ni witikirite gutungatira Ngai ngithii riu ucenjia acio watigire ku atuike tempted makugucia na hinya wao tondu Ngai ena hinya muingi gukira sawa ni njui ndikwenda kuheana namba yaku riera-ini ni undu wa maundu matiganite Facebook witaga atia Jitaga Aris Jane mundu no gucarie kuo na mundu angigwa ni aragubatara fiuri angikinyira ni ngomo link kuri we ni undu wa itu mitiganite sawa right thank you so much.